Mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui nĩ mũrimũ wĩtigĩrĩtwo mũno nĩ amu nĩ ũnyitaga nginya andũ mangĩrũmwo nĩ ngui ngũrũku na mũndũ abatie gũthaitĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ mũrimũ mũru tondũ ũngĩkũnyita ndũrĩ ndawa no gũkua ũngĩkua. Rĩu kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ, korwo wĩna ngui kana nyau kũu mũciĩ, una make sure he's vaccinated once a year. Arĩ ta njĩra ya kũgitĩra mũrimũ ũyũ, nyamũ ta ngui na nyau nĩ ibatie gũthecwo njanjo ya kũgitĩra mũrimũ ũyũ rita rĩmwe o mwaka, ũndũ ũrĩa Akenya aingĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ na nyamũ ici matakoragwo mekĩrĩire mũno. Ndirĩ ndaigua rĩngĩ, ndaigua mothe ndauga ndĩcirehe. Ici imwe nĩ kũrekereria, ingĩ nĩ kũhingĩra, ngaciethera irio. Kũringana na marĩgĩtarĩ a mahiũ, nyamũ ici ikoragwo irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, makĩria matũũra-inĩ marĩa ngui ciũrũraga gwetha gĩa kũrĩa, na nĩkĩo arutwo kuma University ya Nairobi meyumĩrĩtie gwĩka kambĩini ĩno na gũtheca ngui ici njanjo ya kũgitĩra mũrimũ ũyũ. The rabies disease is a killer disease. Once you contract it, it's a viral disease. To prevent it, you're supposed to vaccinate your animals once per year. And it is illegal to keep animals without vaccinating. Kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ ũrehe ngui ciaku ciheo njanjo. Ciathecwo twahũrana na mũrimũ ũcio, ona ĩngĩkũrũma ndĩngĩkorwo na threat nene kana ndĩngĩkorwo ũritũ mũnene. Rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari cia kaunti kũgĩa na kĩgĩna gĩa kũgũra ndawa ya njanjo ĩno nĩ amu nĩ ĩrĩ goro na gũteithia aikari gũthaitĩra mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.